Nindakugithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Turari horo wigie kwihoka muriithi witu. Muriithi witu ni atwariirie na gatonithia maundu maria atuhaririirie na maundu maria angenda twike mwaka uyu wi wothe, direction iria hihi angenda twike, uria tungiuma haria turi nigetha tuthie haria tukoretwo tugitanya gukorwo tugithie. No nigetha tutwarane nake no nginya tukorwo twina uhoro wa kumwihoka. Ngai ni atuhe kiugo na ni atwira irai andu aria thingu maundu mao no makagirira, no matiagagirira immediately. No onaga moritu gugoka ithingithia na gugoka ihuhokanio, no gakinya handu keuria ai Ngai wi serious, no amenyaga uria wanjiraga ni ha riu ha ni ha umuvaga makiria uria waiguire kwihoka Ngai ati ni njui ati uria wanjirire ni mwihokeku. Ningumwihoka ni anjirire no ndanjirire ageka atia kana ageka ri, uguo na ndiramenya formula uria akahuthira, no na kuhana uguo ri no ngumwihoka. Ucio niguo twetaga witikio, kwihoka Ngai onete kumenya maumiriro magakorwo mahana atia. Uratwarana na Ngai ukiugaga nie ndiui tondu maita maingi ni mari urikoragwo ukiuga ndui. Uratwarana na Ngai na ti maundu mothe me clear uguo we ndui, tondu gutwarana na Ngai ti kuga atiriri ati ni akuhe map uria maundu mothe magukorwo mahana, ati ni uramenya rucio ngakorwo hana, next year ngorwo hana. Aca, utwaranaga na Ngai ikinya kwa ikinya, o muthenya kinyo riria ugakinya kuria akwirire. No nyende wiciroro wa kamwana getagwo Daudi rega gaitiririo maguta. Brother shekene monire wow gaka niko gutuika muthamaki kamwana kanini. No Daudi ndaikarire gitigio thamaki immediately, ambirire kunyarirwo ni muthamaki uria wari kuo wetagwo Saulu. Ni wocio Daudi ni ambiriria kurira Saulu, ni ambiriria kwihitha ngurunga-ini na kugithaka-ini. Daudi ugatuika muthamaki ri nie ndiui. Daudi uthamaki waku ugakorwo ku nie ndiui. Uria njui ni ati ndiretiirio maguta ningatuika muthamaki na ndiramenya uguo tigo maundu mahana. Ndarora haria maundu mari na haria maundu mangiri haria ndeciragia magakorwo ndikuraihu muno, no na kuhana uguo ni ngwihoka muriithi wakwa, ni ngwihoka uria wanjiteirie maguta, ni ngwihoka uria wanjitire, ni ngwihoka uria weraniire tondu ni mwihokeku. Uguo niguo witikio koragwo hana. Ahebire ni 11 mweri wa mbere ugaga atiriri, riu ri gwitikia ni kugia nama ya maundu maria twirigirire. Ngai ni anjirire ni ndirigirire ndinama ni makahanika, ona kumenya nama ati maundu maria matonekaga meho. Ndiramona ona ndiramenya mahana atia no meho, ndiramenya magakinyanira ri no meho, ndiramenya makagora atia no meho, ndiramenya makagora ndewa miaka igana no meho. Ucio niguo witagwo witikio, na witikio ndweheragia kwaga kumenya uria maundu mahana. Na maita maingi my brother my sister ti maundu mothe urimenyaga, ti maundu mothe uritaukagirwo ugitwarana na Ngai. Ibrahimu uma guku ndathie ku nie ndiui ni ngakuonia, arorio ni Sara tukamenya atia twakinya ku nie ndiui, andu akuore maikara ku mahana atia nie ndiui, tondu maundu maingi ma gutwarana na Ngai mwaka uyu wi wothe my brother na my sister nduku understand. Urikinyaga handu andu magakorwo makaiga woi uyu mani akigire ndari undu amenyaga, no ti kuiganu kumenya kuria urathie. Angikorwo ni umenyete uria wagwitire, ni uramenya uria utongoretie na ni uramenya uria mutwaranite nake, reke ngwire hau ni hakoragwo enough. To nginya Ngai akuhe guarantee, to nginya kuonie gugakorwo kuhana atia, to nginya akuhe mahinda magakorwo mahana atia. Kiugo kia Ngai kiria twirire ni kiiganu gia gututongoria, gia gututwara kinya riria tugakinya kuria tweranire. Na kwihoka Ngai ti kumenya titikuga ati du kwenda kumenya maundu mahana atia, ni kwihoka Ngai piu, kwihoka kiugo giake na kwihoka ati uria wambiririe rugendo no akaurikia, kwihoka ati Ngai ni orana maumiriro magakorwo mahana atia ona angikorwo we do understand maumiriro magakorwo mahana atia. Uguo ri riria taramenya ugwika atia ri kana uguthie kuri kana kwambiriria hari ndukanone totari witikio-ini urio witikio-ini, tondu witikio maita maingi ni kwaga kumenya, ni kwaga kumenya gugathie atia gukarikirira atia
witikio ni gutwarana na Ngai ona tekomenya. Reke tuhoe. Turagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ kwĩhoka na gũtwarana nawe ti maũndũ mothe tũrĩtaũkagĩrwo nĩmo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtarĩmenyaga, no kuonania tũtiramenya kana tũtirĩ na details ti kuga tũtirĩ na wĩtĩkio. Na my brother na my sister me handũ tondũ nĩ maũndũ maretwo magĩkwĩhokera no me situation ino ya harĩa matiũĩ gũgathiĩ atĩa tondũ no magwetereire Mwathani. Ndukanareke wĩtĩkio witũ ũkinye mũthia nĩ ũndũ wa kwaga gũtaũkĩrwo kana nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. No tũteithie tũmenye ta Ibrahimu atĩ ũrĩa watwĩtire nĩ mwĩhokeku na maũndũ marĩa atwĩrire nĩ akahingia. Tũhe hinya wa gũgweterera kinya rĩrĩa kĩĩranĩro kĩa ũrĩa watwĩrire gĩkahinga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, ngũririkanie wĩ kĩrathimo na Ngai no akahingia ũndũ ũrĩa akwĩrĩire. Ũrĩa akaũhingia ndiũĩ, rĩrĩa akaũhingia ndiũĩ, no nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku wa kũhingia maũndũ marĩa aranĩire. Ũrathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega. Thĩinĩ wa time yaku ona gũgĩcia message na mũndũ ũngĩ mũrathime rĩ, Ngai ndagĩgwĩka wega na ũtue. Asante sana, arathimwo nĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.